Mũthenya wa Aramithi tarĩki 11 mweri wa gatandatũ nĩrĩo minista wa kĩgĩna John Mbadi agathoma bajeti ya mwaka twerekeire wa kĩgĩna wa 2026-27. Itanya inene rĩa bajeti nĩ gũtarĩria mahũthĩro ma mbeca kũhĩtũkĩra igoti na ngombo iria cioyagwo nja na thĩinĩ wa bũrũri. Mũtaratara wa kũbanga bajeti wanjagĩrĩria mweri wa kanana mwaka mũhĩtũku ũgĩathĩrĩrwo nĩ watho wa kĩgĩna wa PFM Act wa mwaka wa 2012. Kũringana na watho ũcio, minista wa kĩgĩna andĩkagĩra marũa honge ciothe cia thirikari na ministry gũkinya tarĩki 30 mweri wa kanana nĩguo iheane mendekithia macio ma mahũthĩro ma mbeca ma mwaka mũgima wa kĩgĩna. Hau nĩho ministry ciothe, honge cia thirikari na kambuni cia thirikari kana parastatal itaragĩria mbeca iria irabatara mwaka mũgima. Thirikari no yongerere kana kũnyihia mahũthĩro marĩa maheanwo nĩ ministry itiganĩte kũringana na matanya marĩa thirikari ĩrĩ namo. Tũgĩkinya tarĩki 30 mweri wa kana mwaka ũyũ, minista wa kĩgĩna agatwara mendekithia ma mahũthĩro ma mbeca mbunge-inĩ ya bũrũri. Ekaga ũguo hamwe na kanjũ ya ũruti wĩra wa mbunge PSC na rũhonge rwa magoti iria o nacio itemanagia mendekithia macio ma igai rĩa mbeca. Rĩrĩa mendekithia macio makinya mbunge, ambunge marĩ na hinya wa kũnyihia kana kuongerera mahũthĩro ma mbeca. Mũbango ũyũ wothe ũgĩthiĩ na mbere, no nginya mũingĩ ũheane mawoni maguo kũringana na gatiba gĩcunjĩ kĩa 118. Harĩ ũthondeki wa bajeti, kamĩtĩ ya bajeti nĩ ĩkoragwo na cikaro cia mũingĩ hamwe na ikundi itiganĩte nĩguo o nacio iheane mawoni macio. Minista wa kĩgĩna agĩthoma bajeti mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ atemanagia mendekithia ma ũngania wa magoti kana finance bill. Nĩyo thirikari ĩhũthagĩra kũngania magoti makĩria nĩguo yone mbeca cia mĩbango ya ũthii wa na mbere. Mendekithia macio ma ũngania wa magoti onamo makĩharĩrio no nginya mũingĩ ũkuruhanio thĩinĩ wa mĩhang'o ĩyo ĩrĩa ĩtongoragio nĩ kamĩtĩ ya kĩgĩna na mĩbango. Agĩthoma bajeti, minista wa kĩgĩna no nginya atarĩrie mĩbango yothe ya thirikari ya ũngania wa magoti, itanya rĩa mũigana wa magoti marĩa mekũngania nĩ rũhonge rwa KRA, mũigana wa ngombo na ũrĩa ikũrĩhwo, na ũrĩa ihoro rĩa bajeti rĩkũihũrio. No nginya ningĩ atarĩrie maũndũ marĩa thirikari ĩgwĩkĩrĩra na ũrĩa mbeca ikũgaĩrwo maũndũ macio na ũrĩa mũingĩ ũgũteithĩka. Makĩria ya ũguo, no nginya ningĩ atarĩrie mbunge ũrĩa thirikari ĩrageria kũiganania mahũthĩro arĩ hamwe na mĩcara na ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere. Thutha wa bajeti gũthomwo na gũthondekwo, wabici ya mũthũrimi wa bajeti nĩ ĩthũrimaga ũrĩa mbeca ciahũthĩka mĩbango-inĩ ĩrĩa thirikari ĩtarĩirie bajeti-inĩ. Wabici ĩyo ĩcokaga gũtemania riboti yayo o mwaka mbunge-inĩ ya bũrũri. Kũngĩkorwo na ciũria kana mageca harĩ ũhũthĩri wa mbeca bajeti-inĩ, mbunge nĩyo yagĩrĩire gũkinyũkia ikinya rĩa kũmenya kũrĩa mbeca ciũrĩire kana kĩrĩa gĩtũmĩte ciage kũhingia maũndũ marĩa ciatanyĩtwo kũhingia. O na thutha wa bajeti gũthondekwo na gũthomwo, thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩtio kuongerera mahũthĩro mangĩ ma mbeca kũhĩtũkĩra gatiba gĩcunjĩ kĩa 223. Mbeca icio ihũthĩkaga rĩrĩa igai rĩa bajeti rĩaga kũigana kana kwagĩa na thĩna wa hinahi bũrũri-inĩ kwa mũhiano ndwari kana mbaara. O na kũhana oro ũguo, no nginya mbunge ĩmenyithio igũrũ rĩa ũhũthĩri ũcio wa mbeca kwa ihinda rĩa mĩeri 2. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.